Eivyange ava nenogete Yokuruma nenogete Nitana moko waku Nutewo mwengai Atekwe handa wega Oh yes, nyakoje tekeria negere boro ranju wana wage shaharu tagwo gokuruma metaboni ya kameme kayo kamwe netha yamwe tikitede kamirogo 25 kameme kayo igi tugetha thaura magatheti na muthenya wa omothe na muthenya wa Thursday kana aramithi tariki 8 mweri wa mbere mweri wa January mwaka wa 2023 gatheti na ithatũ gatheti ya The Standard na gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya People Daily gatheti ya PD kwanjia na kumulika maria mekeirwo muno thiini wa gatheti ya Standard gatheti ya PD ondo na gatheti ya The Daily Nation tukijia na gatheti ya The Standard karatathi ka mbere kiandikitwo kiugo kinene muno na githongo ikandikwo betrayed in death ati aya mara munyamaria na maginya makamukunyanira ona komete mbirira-ini muthenya wa ira niguo Raila Odinga ngirakorirwo gikungwira muthenya wake wa guciarwo agikinyia miaka 81 years na atongoria thina wa kiama gĩake kia ODM ni marakorirwo makiandika nenda-ini ndumiriri itiganite maracirekereria na ni ndumiriri cia gukorwo magikungwira mutongoria uyu uria wanakorwo githondeka nginya mitorire yao ya kiuteti na thina wa kiama gĩake kia ODM gukoretwo kwina njetukano ondo mwe na njukaniriro nene mana ni maundu marakorirwo makioneka muthenya wa ira he mundu ha kana hari mundu utari wamenya atongoria aya kana utamoi wega atongoria aya a ODM na hiya ikoni anakorirwo githoma ndumiriri ici ari rita rĩake rĩa mbere na ngironire atongoria marari na urumwe kana atongoria mendanite muno na atongoria manakorwo mena urumwe wa kirathi kia igoro mendete Raila Odinga manakinyukania nake ikinya gwa ikinya angi marakorirwo makiandika na ciugo ndito kuma thĩinĩ wa dictionary angi marakoretwo magitwarithania ciugo wega magacithondeka na magacibanga wega tari marebeta ona angi makongerera nginya iria cietagwo emoji tuto ne tuvicia twikagirwo thĩinĩ wa maandĩko angi makongerera nginya ciumbe na magekira nginya mahua magitariria uria manakorwo makirutithania wira na Raila Odinga thĩinĩ wa muthenya uyu angi nakorirwo gikungwira miaka 81 kuma riria aciarirwo no kora gituika ati nyingi cia ndumiriri ici cioirwo ni uhinga gitumi ni kiriku ni tondu aingi atongoria aya thĩinĩ wa kiama gĩkĩ kia ODM aria makoretwo magĩũkanĩrĩra njĩra nene muno angi mena wĩyendi thĩinĩ wa kiama gĩkĩ ona angi matirenda kiama gĩkĩ kiao gĩkorwo gĩthiĩ na mbere o wega na manakorwo makĩrũa o enyewe thĩinĩ wa kiama gĩkĩ kia ODM ni ndeto tũgũkorwo tukimulika wega thĩinĩ wa gatheti ĩno ya The Standard gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna ũthuthuria wambĩkĩtwo wĩgiĩ scandal njerũ ya ica ikuhĩ mũno thĩinĩ wa rũhonge rwa wandĩkani wa arimũ rũhonge rwa TSC Teachers Service Commission na ũthuthuria ũyũ wambĩkĩtwo thutha wa makaya maingĩ mũno kuma kũrĩ arimũ na aya nĩ arimũ arĩa makoretwo magĩthomera warimũ no matirĩ mandĩkwo nĩ marakorwo magĩetha wĩra wa warimũ na gũtuĩka atĩ ĩno scandal nĩ koretwo ĩbangĩtwo wega gatagati ka maofitha anene a rũhonge rũrũ rwa gĩthomo gũkũ Nairobi thĩinĩ wa wabici cia gũkũ Nairobi gũkũ Upper Hill gũtuĩka atĩ makoretwo magĩbanga wega na maofitha arĩa makorwo thĩinĩ wa kũrĩa county kana wabici cia county cia gĩthomo kũrĩa gũkoretwo kwĩna ngũngo na njĩra nene mũno kũrĩa arimũ arĩa marakorwo magĩetha mawĩra arĩa mathomeire no matirĩ mona mawĩra marakorwo magĩtio mahaki manene atĩ nĩgetha makorwo makĩheo mawĩra kũrĩa mwena wa Bomet County kũrĩa kuo ndeto ithũkĩire mũno gũkũ Nairobi na Machakos gũkũ nĩ kuo arimũ makoretwo magĩtio mahaki na mahaki maria maretio nigetha makorwo makĩheo mawĩra nĩ gatagati ga ciringi 200,000 kwambata nginya nuthu milioni ciringi 500,000 o mũndũ no muthia maracoka gwĩkora na maratathi ma Google marwa ma Google matioikaine no rũhonge rwa wandĩkani wa arimũ gũkũ nĩ kuga atĩ mbia ciao ciothe ikanyua mayo akĩigua atĩ marakorwo magĩtio gatagati ga ciringi 200,000 o nginya ciringi 500,000 o mwarimũ kana o mũndũ atĩ nĩgetha makorwo makĩheo mawĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa TSC Odoge wa kũgegania kana wa kumakania ni ati arimũ aya makoretwo makiheana mahaki maya kũrĩa mwena wa Bomet ni makorirwo magĩtabania mũrũrũngano mũnene mũno mũthia wa mwaka mũhĩtũku na makorirwo makĩrũrũngana magĩthiĩ nginya wabici cia TSC kũrĩa mwena wa Bomet matongoretio nĩ mũtongoria wao kana MP wa gĩcigo kĩu kĩao magĩthiĩ na makĩhinga wabici na morio makiuga atĩ moka kũhinga wabici icio tondũ nĩ matunyĩtwo mbeca iria maheanĩte arĩ mahaki nĩgetha maheo mawĩra Tukoro tukimulika rugano rũu thutha kahinda gatarĩ kũraya gatheti ya People Daily rĩu kũratuĩka atĩ beti iria ciothe mũtongoria wa bũrũri anakorwo akĩigĩrĩra rĩu nĩ ciũmbũkĩte rĩu nĩ ciũrĩte atigĩtwo ũguo
atwikate thabarĩ ya mũtongoria wa bũrũri ya gũthiĩ mwaka wa 2027 nĩ koretwo ina marima maingĩ mũno, ina pothole nyingĩ mũno, na ti njaraganu ti nyoroku ona hanini, tondu rĩu ũrĩa atũire etete hustler ndarenda kũmũigua, ndarenda gũkorwo akĩmuona tondu wa maũndũ marĩa akorirwo akĩmwĩrĩra o rĩrĩa akoretwo agĩka kambĩini agĩetha gĩtura gĩa gũkorwo agĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri mwaka kana thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga kĩthurano kĩnene, kũrĩa gĩtuĩka atĩ rĩu thabarĩ yake ya gũthiĩ mwaka tũrorete wa 2027 ĩna maũndũ maingĩ mũno, na tho ona ti arĩa makoretwo thĩinĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro ta Aruna Raila Odinga ona kana Kalonzo Musyoka kana Rigathi wa Gachagua kana atongoria angĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Tho ĩrĩa nene mũno ya mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũhuko wa Mũkenya, mũhuko ũrĩa ũtarĩ mbeca, mũhuko ũrĩa ũtarahota nginya kũgũrĩra bamĩrĩ irio, ona mabamĩrĩ kana bamĩrĩ imwe irakorwo igĩthiĩ mũthenya mũgima matarĩ mararĩa ona ki. Ũhoro wĩgiĩ hustler na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo mena iroto nyingĩ mũno na cioneki nyingĩ mũno kuma gũkorwo makĩrĩrwo mawĩra o ũndũ ũmwe na maũndũ gũkorwo makĩagĩra, wona mũtongoria wa bũrũri anjia gwathana nĩ maũndũ matarĩ marigana na matangĩriganĩra ona hanini meciria-inĩ ma Akenya arĩa makoretwo makĩnyita rĩtwa rĩrĩ hustler na makĩrĩiga ngoro-inĩ makĩmenya atĩ maũndũ mao nĩ makwagĩra o gĩa biũ. Mbeũ njĩthĩ nĩo Gen Z Ani angĩ matakoretwo makimakio ona hanini nĩ thirikari ĩno, makoretwo magĩtengeria William Ruto na thirikari ĩno yake. Aya matikorwo mena guoya ona hanini, matietegĩrĩra atĩ aciari ao mamonie gacĩra. Aya nĩo makorwo marĩ mũhari wa mbere kwĩra thirikari na kũmĩorota na kũmĩũkĩrĩra wona yakorwo ndĩrakorwo ĩkĩmarutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na mona atĩ maũndũ matirakorwo makĩhingio ũrĩa kwagĩrĩire, na maũndũ marĩa makoretwo makĩrĩrwo atĩ matirahinga ona hanini. Rĩu kona gĩtuĩka atĩ mwaka wa 2027 William Ruto ahota gũkorwo ena kĩbarũa kĩnene mũno kĩũteti angĩkorwo maũndũ marĩa akorirwo akĩrĩra Kenya na mũno mũno hustlers yando harĩa thĩ akorwo ndakorwo amahingĩtie. Mwaka tũrorete thabarĩ yake ya gũcoka kũrĩa State House nĩ gakorwo ina marima maingĩ mũno, potholes nyingĩ mũno, ona bump nyingĩ mũno na mĩkuru mĩingĩ mũno. Angĩkorwo agĩthondeka tu akorwo nĩ akorwo akĩhingia maũndũ marĩa mothe erĩire Kenya. Na tũgĩcokerie tũmũkorwo tukĩmũrĩka ngathĩti ĩno ya Standard. Abo nĩ tũracokereria. Alright, na wakamuri chokereria wega thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard nyambe ngũririkania revision na KCB nĩ hĩndĩ twerekeire mambura ma KCB safari rally na ũkorwo ũkĩhotanĩra wega, ũrabatara ũkorwo ũgĩsave mbia ciaku thĩinĩ wa KCB Gold Savings Account wĩhotanĩre grand prize ya nyũmba ya bedroom ĩmwe, 1 bedroom house kũrĩa Unity Homes kũrĩa Tatu City. Ũrabatara ũkorwo ũgĩka nĩ kũhingũra kana wĩkĩre mbia thĩinĩ wa KCB Gold Savings Account yaku, wĩkĩre deposit ya ciringi 5,000 ũcoke waje ũkorwo ũgĩsave 2,500 o mweri na oho harĩ ũguo ha goal wĩkĩre kiugo plot kana house purchase. Wona weka ũguo wĩkĩre mbia kũhetũkĩra paybill number kana mobile banking kana KCB agent kana KCB mobile ona kana ATM yothe ya KCB kana thĩinĩ wa rũhonge o ruothe rwa KCB na ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 50,000 arĩ school fees ona kana ũkorwo ũkĩboost Gold Savings Account na mbeca oro icio kana deposit kũrĩa kwa Money Market Fund kana ũheo holiday ona ningĩ ũkorwo ũgĩtwarwo nginya kũrĩa mwena wa Naivasha kuona safari rally mwĩna family yaku. Revision na KCB for people for better. Kiama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete na we member. Ona members makarugamirĩrwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board check na Thaya Dennis. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoita Leo thĩinĩ wa kwegagara nĩ mũthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Nimerirĩria ma mũndũ o wothe kũgita nyũmba yake na mabati mathaka na magũtũra. Athondeki a mabati magũtũra na makwĩhokeka Heritage Mabati nimegũgũteithia kũhingia merirĩria maya. Tũrĩ na mabati mĩthemba ĩtiganĩte kuma box profile, corrugated, decker, steel na mabati mangĩ mĩthemba mĩingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Heritage Mabati, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Nĩ thinashara na ndagĩka 44 Matha ukimenyithio ni Mathaga Festival 1.0. Jambo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0 Jumamothi mweri 17 Januari kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tukiambĩrĩria mwaka wa 2026 turakurehera Mathaga Festival 1.0 Kiambu Valley Gardens Kirigiti Shemania na Mathaga maitũ
Submido, Waithakawai Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washkawa Mushedo, Joyce Wabama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ Jom Falme, na MC Hype D. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogey of 5, 6,500. Kwe watera tigiti dial *826*35#. Kamuigi tugethathaura magatheti na tugicoka thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi nyambe nguririkania tugire kugira thiini wa ngema kana kwiyandikithio kuhinya *4837777# nigetha ukorwo gikenera matunda ta ameba aria angi makorwo thiini wa Ngema Cultural Association. Ngatheti ya Standard muthenya wa ira niguo mutongoria uria wari wa kiama kia ODM Raila Odinga agira korirwo gikungwira birthday yake kana muthenya wake wa guciarwo agikungwira miaka 81 no na gutari oroguo atongoria angi thiini wa kiama giki kia ODM undu na atongoria angi akiuteti matina korwo magitigwo na thutha ne marakorirwo makioya mweke uyu nigetha makorwo magikungwira muthenya wa guciarwo kwa Raila Odinga kuma kiroko gia tene atongoria ne marakorirwo mebangite wega makehariria na marakorwo mathondekete nginya mbica na ndumiriri iria thondeketwo wega ikagemererio wega igekirwo nginya cumbi atongoria aya makienda kuonania uria mendete Raila Odinga no angi ao ngoro-ini ciao ni maramenyaga ati wega maya no maheni amwe marakoretwo magikira mbica ciao mena Raila Odinga mahuritwo na hau gabere angi marakoretwo maharirie wega video kana thenema cia Raila Odinga matuko-ini make ma muthia make uteti na angi makorwo magikira nginya thenema iria makoretwo magikioyo mena mutongoria uyu wake uteti Raila Odinga no gatagati-ini ka atongoria aya othe akiuteti aingi ao ni aria marekago no higa na kiria marendaga no likes o ndomwe na comment thiini wa haria ha comment section thina mitambo ya ukinyaniria tone maramenya wega ati Raila Odinga angiaria muthenya ta wa umuthi no auge maundu maria manakorwo magika matari mega na manakorwo makihorithania atongoria aria angi Kenya nao matina korwo magitigwo thutha aingi ao ni manakorwo magikongwira mutorire wa Raila Odinga na njira nene muno na gutinaga wa Kenya angi marakorirwo makirona ndumiriri cia atongoria aya amwe na gucimenereria na kumokirira na njira nene muno amwe ya atongoria aria marakoretwo marithini wa kiama kia ODM kuratwika ati ni makoretwo makirwa na makoretwo magitongorio ni wiyendi o ndumwe na ukoroku wao na niho Mukenya atanakorwo agitigwo na thutha arakorirwo akimariria na arakorwo akimera uria maundu maikaire morwa nyina na Raila Odinga niwe mutongoria wa kiama kia ODM ndagikenetagwo etagwo Oburu Odinga na arakorirwo akigandika ndumiriri thaka muno ya uria marerirwo na Raila Odinga na arauga ati we makirerwo mareretwo marita ciana cia mahatha thina mutambo wake wa X arakorirwo agitariria wega mutorire wa Raila Odinga mena ke uria makorirwo magikirerwo me hamwe ota ciana cia mahatha no Kenya amwe marakorirwo makiingira mutambo-ini ucio wa X wa mundu gwetwo Oburu Odinga na marakorwo makimwariria marakorwo makimunegeria ndumiriri itari njega muno tondu he mundu gwetwo Jeff Osimba na arakorirwo agiukirira Oburu Odinga na kumwira ati aikone wendi wake ukorwo agikenia Raila Odinga ona hurukite uria afatiro korwo agika arafatiro korwo agitigirira ati kiama kia ODM ni akorwo gikara kiri kiama kiega muno kirugamitie na ki hamwe na ndagakorwo akihura kiama giki bei arandiki na githungu arandika ati the only way to please Baba is to remain distinct and strong aracokora ongerera uga ati hapana uza chama chetu ndukiendie kiama gitu kia ODM reke kiama kirugamie wega na muthenya wa muthogi kia maitho thiini wa kiama giki kia ODM ni okuona ati ni ukoretwo kwina maundu maingi muno maragethie na mbere kwina bara muno thiini wa kiama giki na bara icio the iratongorio ni wiyendi o ndumwe na ukoroku irakorwo igethamaka thiini wa kiama giki ririkana hakuhi atongoria aya othe a kiama kia ODM mitorire yao yothe ya kioteti yathondekirwo na ikiambiririo na ikinyitirwo wega ni Raila Odinga na tugicoka hanini thutha twambe tumurikia horo gia kiama kia ODM kiama giki
giki ũngĩririkana kĩanjirie mwaka-inĩ wa 2006 no kĩambĩtie gũkorwo gĩgĩthegea wega mwaka-inĩ wa 2005 nĩ kũririkana hĩndĩ ya referendum ya katiba nĩguo arĩa marĩ thĩinĩ wa mwena wa kũregana na katiba makorirwo makĩũngana na makoretwo makĩoya mbica ya icungwa nĩo mahũthagĩra magĩgĩtwarithia kambĩini ciao cia referendum mwaka-inĩ ũcio wa 2006 na rĩkoratuĩka atĩ icungwa rĩrĩ rĩmwe rĩega mũno na inene na rĩarĩ rĩru wega mũno rĩrĩ ithaka ndagĩka ĩno rĩrĩ icungwa rĩtinangĩtio tũcunjĩ mwaka-inĩ wa 2006 nĩguo kĩama gĩkĩ gĩakorirwo kĩandĩkithio wega na gĩtuĩka atĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene mũno kĩa mwena wa mũng'ethanĩro na hĩndĩ ĩyo ririkane Mwai wa Kĩbakĩ nĩ wakoretwo arĩ mũtongoria wa bũrũri twakinya mwaka wa 2007 gĩkĩ kĩama kĩa Raila Odinga nĩ kĩamũrũgamirie arĩ ta mũrũĩrĩri wa gĩturwa kĩa president na agĩcoka kũhotwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ ririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo akorirwo kwĩna ngahĩha mũno na nĩguo gwathondekirwo thirikari ya mũngano kana Grand Coalition harĩa Raila Odinga akorirwo arĩ prime minister thirikari ĩgĩthiĩ na mbere kĩruta wĩra kuma mwaka-inĩ wa 2008 gũthiĩ nginya mwaka-inĩ wa 2013 no thutha ũcio mwaka-inĩ wa 2010 mbere ya 2010 kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ gĩakoretwo gĩkĩarĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ katiba ĩno njerũ na gĩkorwo gĩtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makorwo makĩigua ciĩgiĩ katiba ĩno njerũ na tũgĩkorwo tũkĩgwatĩra katiba ĩno njerũ ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrehe thirikari cia matũra kana county governments kĩama gĩkĩ thutha ũcio nĩ gĩakorirwo gĩkĩrũgamia Raila Odinga arũĩrĩre gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri kwarĩ mwaka-inĩ wa 2013 mwaka-inĩ wa 2017 ũndũ ũmwe na mwaka wa 2022 ona gũtuĩka hatirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Raila Odinga na kĩama gĩake makorirwo makĩhotana gĩturwa gĩkĩ kĩa president na gĩtuĩka thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard kĩama gĩkĩ rĩu gĩtigĩirwo Oburu Odinga nĩ mũrũ wa nyina na Raila Odinga no nĩ kũroneka atĩ titarahota gũgĩtereba ũrĩa kwagĩrĩire tondu nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio nyingĩ mũno njatũkano na gũkanĩrĩra kwa mĩario kwa atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM no mahinda maya mothe mũndũ gwĩtwo Oburu Odinga ndakoretwo akĩaria ona hanini na kũragĩtuĩka atĩ gũkira gwake kwahota gũtũma kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩkorwo gĩkĩharagana o kaimana no mũthenya wa ira Oburu Odinga nĩ arĩ na mũcemanio na senator wa gũkũ Nairobi ũrĩa ũririkane nowe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM etagwo Edwin Sifuna thĩinĩ wa kĩrĩa kĩroneka tarĩ kũgeria kũnina njatũkano kana njũkanĩrĩro ya kĩmĩario gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo Sifuna na mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri wĩtagwo Junet Mohamed aya erĩ makoretwo magĩũkanĩrĩra mũno makĩnyitanaga mĩmero na mĩario mĩingĩ mũno na mĩrũrũ thĩinĩ wa nenda makĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa ODM Junet mwena ũyũ nake mũndũ gwĩtwo Sifuna arĩ mwena ũrĩa ũngĩ na mwena-inĩ wake mũndũ gwĩtwo Oburu Odinga nĩ aroneka atĩ ena mũbango wa kũgĩa na mĩario na kĩama gĩkĩ gĩake kĩa ODM gĩkorwo kĩna mĩario na kĩama kĩa UDA nĩgetha ona gwakinya mwaka tũrorete wa 2027 magakorwo makĩrũgamia mũtongoria wa bũrũri ndagĩka ĩno akorwo agĩetha gũthurwo itĩna rĩa kerĩ na kwĩna atongoria aingĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM maranyita mũndũ gwĩtwo Oburu Odinga mbaru nĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Abdul Swamad Nasir mũndũ gwĩtwo Gladys Wanga mũndũ gwĩtwo John Badi ũrĩa nĩwe CS wa Kĩgĩna Hassan Johona keno CS ũndũ ũmwe na senator wa Narok mũndũ gwĩtwo Ledama Olekina aya nĩ arĩa marakorwo makĩnyita mbaru mũndũ gwĩtwo Oburu makorwo makĩiguithania na makorwo makĩaranĩria na mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa bũrũri nĩgetha akarũgama o rĩngĩ wona twakinya mwaka wa 2027 mũkĩra ũrĩa ũngĩ naguo kwĩna mwandĩki munene wa kĩama Edwin Sifuna ũcio ndarakorwo agĩtĩkanania na acio angĩ mena mũndũ gwĩtwo James Orengo ũcio ririkane nĩ governor wa kũrĩa mwena wa Siaya MP wa Embakasi East Babu Owino o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ acio nĩ matarakorwo makĩenda ODM ĩkorwo ĩna ũnyitanĩri na kĩama kĩa mũtongoria wa bũrũri kĩa UDA na mũcemanio wa Oburu mena Sifuna ũkĩte o mũthenya ũmwe tu thutha wa senator wa kũrĩa mwena wa Migori wĩtagwo Eddie Gicheru Okech nĩ arakoretwo agĩtwara ndereti kũrĩa bunge akĩendekithia atĩ mũndũ gwĩtwo Sifuna akorwo akĩhamũrithio gĩa biũ kuma thĩinĩ wa gĩturwa gĩake arĩ ta mwandĩki mũnene wa ODM na rĩu ndeto nĩ arakorirwo akĩmeheria kũrĩa bunge na rĩu mũcemanio wa mũndũ gwĩtwo Sifuna na Oburu akĩoneka atĩ wahota gũkorwo ũrĩ wa kũgeria kũhorohia maũndũ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM reke tũcoke karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Standard rĩu kũratuĩka atĩ mũcori mũnene wa nyũmba ĩrĩa ya ngoroba 14 ĩrĩa ĩrĩ gakũmomoka kũrĩa mwena wa South Sea nĩ atarĩirie atĩ nĩ kwarĩ na mogarũrũku makorirwo magĩkwo thĩinĩ wa mĩakĩre ya nyũmba ĩno ya ngoroba 14 kũratuĩka atĩ nyũmba ĩno nĩ yakoretwo ĩgĩbangwo atĩ ĩgwakwo ngoroba 11 no thutha ũcio nyũmba ĩno yathiĩ kũrĩkĩrĩra gwakwo mwene nyũmba akĩona anga hena space na hau rĩera-inĩ akorwo akĩongerera ngoroba ingĩ o 4
ni gatheti ya The Standard yandikite rugano rwo gwatuika ati architect uretwo Gideon Mwangi we ni mucori wa nyumba ni ataririe wega uria nyumba ino makorirwo makimicora wega no muthia igicoka nigio kwa cenjio. Arauga ati nyumba ino yakorirwo kianjia gucorwo kuri mweri wa keri mwaka wa 2023 magiikaranga we makimecoraga o kahora na marikirie kumicora mwaka-ini o ucio wa 2023 kuri mweri wa kenda September 2003 kuri December ya mwaka o ucio 2023 niguo approvals kana marwa magwetekeria waki wa nyumba wambiririe makorirwo makiheanwo kuma thini wa ruhonge rwa National Construction Authority niyo NCA na engineer wa miako hindi yo ari engineer Peter Kimani Kirero na wale engineer wa miako na waheirwo wira ucio na maratathi mothe kuria kwa NCA maronania ati mundu gutwo Peter Kimani Kirero ni wakoretwo akiri engineer wa miako. Watuika ati mweri omwe tu thutha ucio acio othe magicenjio, structural engineer agicenjio, mechanical engineer agicenjio, ona wa thitima nake agicenjio na handu-ini hama engineer acio othe engineer uretwo Daniel Odhiambo ni waheirwo wira akoretongoria waki wa nyumba ino na watuika ati hau niho maundu makorirwo makiharagana tondu engineers aria mandikithitio kuria kwa NCA tio marutaga wira wona wakinya ground, aria marutaga wira nyumba ino giakwo tio mandikithitio kuria kwa NCA na hau niho mehia makorirwo makingirira kana niho mahetia makorirwo makingirira tondu hau niho maundu manjirie gucenjeria uhoro igie mihothirire ya indo igicenjia o gia fiu kuringana na uria yabangitwo na mundu gwetu Odhiambo mena mundu gwetu Gideon Mwangi aya tu no matacenjirio no makorirwo magithie na mbere na gwaka nyumba ino o nginya ikirika no igithiaga na mbere mwene nyumba agioka kiuga haria rugogo na tukiongerera gorofa inginya nyumba yacoretwo nega bangirwo korwo neka hitukio nega bangirwo korwo egia kwa gorofa 11 na guko iguru na kuona guko rungu ikorwo ina basement kana ikorwo ina gorofa igiri uko ne kugati abangitwo korwo ina gorofa 13 kuma kuria thi kuma ground floor korwo na nyumba 11 kana ikorwo ina gorofa 11 na guko iguru na rungu ikorwo ina gorofa igiri no wituika ati mwene nyumba nionire ari wega mongerere gorofa oro inya na niho mundu gutwo Gideon Mwangi akorirwo akimwareria akimwira ino nyumba no yongerirwo o gorofa 3 peke yake na nicio ciakorirwo ikiongererwo na goko rungu kwa ina basement yari na floor igire kana yari na gorofa igire na goko igoro wituka kwina gorofa 14 na ndeto ino igituma nyumba ino ikorwo itaguthie wega kana miakire ya nyumba ino ikorwo itaguthie wega ni undu wa gucenjio kwa maobitha o ndumwe na mibango yothe ya waki wa nyumba ino na nyumba ino ni raikorirwo kimomoka no muthenya wa ira mwiri wa keri wa mundu uria urethagwo ni rakorirwo kiuburio na ndeto igie guthara kana gwethana na miri ya acio eri irakorwo ikihingwo muthenya wa ira. Reke turekerie na gatheti ya The Daily Nation horogie scandal yumirete thini wa ruhonge rwa wandikani wa wira wa arimu nio TSC Commission kana Teachers Service Commission kuragituika ati ino ni scandal ikoretwo ithondeketwo igabangwo wega gatagati ka maobitha a TSC wabici nene goko Nairobi mwena wa Upper Hill na makoretwo magibanga na maobitha a githomo thini wa wabici cia county kuratuika ati maobitha aya a githomo kuria wabici cia county makorwo makihotheka tari agents a kuoya mahaki magakorwo magitumira aria mari guku Nairobi thini wa uici uria urakorwo githie na mbere. Ni scandal ya uici wa mbeca cia aria maretha mawira magakorwo magituika arimu kuratuika ati kuria gutororoketie muno ni kuria mwena wa Bomet guku Nairobi undu mwena kuria county ya Machakos na kiwe kihito kunigwo scandal ino yakorirwo kiyumiria no wakorirwo kioneka kuria mwena wa Konoin sub county kuria mwena wa Bomet tondu aria maheanite mahaki ni meyumiririe na magikorwo mena mururungano mumatongoria ni MP wao kuria makorirwo magithi na makihinga wabici ya sub county kuria mwena wa Konoin na ona morio arimu aya maretha mawira maugire ati maheanite mahaki magatagate ga ciringi 200 nginya ciringi 500 na makiheo marwa maria makorirwo makiheo macokire kumenya ati mari marwa ma Google gutire kindu ta kiu kogwo bia ciao ne cianyuite mai o wega kuratuika ati arimu aya aige ao ni aria mendetie manyumba mao kana makendia micii yao ange makoya maroni na ange makorwo magikomba nginya family ciao nigetha makorwo makiona kana makorwo makiona maratathi ta maya kana makorwo makiona mieke thini wa TSC makorwo makiandikwo mawira. Marwa maya mawandikani wa arimu makoretwo makihorwo biacara namo ni broker itiganite ateti undu mwena maobitha a githomo ngathi cia iguru na kuratuika ati marwa macio ria makorwo mandikitwo moneka atari marwa mama nikio aya othe mekoraga handu haceke rira metio mbeca na makonio marwa maya magetikira kuruta mbeca ange makoya maroni ange mekendia nginya migunda yao ange magakomba nginya andu ao nigetha makorwo makigeria gwetha mawira thini wa TSC makarikirira na gukorwo makiheo marwa ma ngungo na mbeca
cio ikorira oroguo thutha wa uthuthuria korwo kiambikwo gatagati ka ruhonge rwa TSC na DCI kuratwika ati riu maofitha eri makoretwo makihurwo transfer kuma thiini wa icigo icio na maofitha aya kuma kuria county ya Bomet director wa githomo wa county ya Bomet ni wa mbere kuhurwo transfer na agitwara kuri mwena wa Siaya na ke sub county director wa kuri mwena wa Konoine etagwo David Kimei arahurwo transfer atwara kuri county ya Migori kuratwika ati ino ni ndeto igukorwo igiteithĩrĩria thiini wa kugeria guthuthuria uria maundu makorirwo makihanika. Evelyn Mitei uyu ni CEO munyitiriri wa ihinda wa TSC na kuratwika ati we ni anakorirwo kirekereria ndumiriri muthenya wa ira arauga ati mena unyitanĩri na DCI thiini wa gwika uthuthuria na kwina andu 15 aria makoretwo makiandikithia ndumiriri itiganite na ruhonge ruru rwa borithi. Tugicoka thutha o hanini ugiririkana mwaka muhituku mweri-ini wa Kanoguo women rep wa kure mwena wa Murang'a ni akoretwo kiuga ati atongoria a kiuteti marathie kure mwena wa State House makiuma o mundu ena marua kiheri maria arakorwo hetwo mawandĩkani thĩinĩ wa rũhonge rwa TSC athie akahe aratawe aria mari kuria icagi-ini kuratwika ati maya marua maheanagwo ni maofitha aria makuhĩrĩirie muno atongoria ta aya a kiuteti no matira maneana oroguo ona maheanĩtwo na njĩra ĩyo no maretia mahaki magategate ga ciringi 250 na 500 ni rugano rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation na rukanyitana na rũngĩ rwĩgiĩ ũrĩa kũraheanagwo mahaki kana kũraheanwo mahaki hĩndĩ ĩno ya arutwo gũkorwo magĩetha mĩeke thĩinĩ wa thukuru ingĩ na kuratwika ati kumwe principles maretia nginya ciringi 500 nigetha mahe murutwo o wothe kamweke thiini wa thukuru ciao. Macio no mamwe tu mari thiini wa ngathĩti cia muthenya wa umuthi niguo kuri